No ndikane ko download app ya people daily nigetha tuikona geci ngima mata no muno makiria turakwira download nigetha tukahituka ne mohoro nituria atiriri gatheti ya people daily he handu yugite he andu mahetukite president wa bururi uyu na Raila Odinga makamahetuka list ni ya heroes twira andu acio maretwo now good Eni. Na ru ni rugano ogithoma ki page 3 ya gatheti iyo. Koguo akowina app ni ukuona utwikirie namba yaku ya thimu. Of course ondewetike namba yaku ya thimu atwikirie ndumiriri tukuna namba yaku ya thimu. Koguo tutumire ndumiriri iyo namba ine ya 20014 no ndirikane ko download app. No tukumenya ke mundu ni download app. Anyway, sawa, tukumenya modo. Tukumenya. Macio tugithie na mbere. Pastors karibuni sana nenda cokeria Ngai ngatho ni undu wa kugomana ringi twambiririe na Pastor Jane. Yes. Kuma kwirigana uhana atia Ngai ni akurorete. Andogaga ta iria riri ko bona gatonye. Very good. Andogaga na wendo muingi na tha nyingi na meciria manene ma Jeremia 29. Aha. Aigaga ni njui meciria ma ndreciria iguru riaku ko muthikiria Ngai na meciria mega. Yes, athe igutire na uru. Very good. Iga ndrari handu hegwitwo Nairobi Medium Prison. Okay, tindega kiri prison. No ndragithiete kuo. Na ndrako mundu gwitwo Anthony Mwangi ni officer atuthikagiriria throughout koja ta inyo muthikagiriria kuma morning to night evening kameme. Na John Jage officer order no munene kou. No ti muini. No muini. Oh. Gwiciria jigia katainaga no ni officer. Okay. Dikio kana no Jage ucio. One officer kou no ne ajigia na inaga kou Nairobi Medium Prison. Okay. Tugai kumiriria ria me thiini. Na gutire wira mwega tocio tondu na kiugo kiugite ati rorai ria menjera na ria me thibitari. Njera na thibitari ni ihanaine. Nima. Mutionire waithito ahigiritwo kanyumba kahana karia kaigagwo gas kakiro ndakana gukuona Pastor Julius karibu sana. Yes, sir. Na ne joy no murakiruta wira wa Ngai no murahunjia kuria shout of love no muhaka tuhunjie tondu iyo niyo the main calling tuhiri ici ingi ciothe ri iyo niyo iri ikoragwo ya bata muno yo ritana riria irikirite maya mangi na ndero ndimugeithie ni muthuri murata wanyu etagwo katibu wa Jangae. Oito katibu wa Jangae. Katibu wa Jangae. Na katibu ni yake. Na katibu ni yake. Oh, katibu. Katibu, thank you so much. Katibu wa Jangae ni twakinyirwo ni ngeithi. Na karibuni sana pastors. Asante. Kuni andu ingi muno mandikite ndumiriri nyingi na ndoya marauga geithia pastors ira pastors karibu nituko tugithoma ndumiriri icio baadaye twambiririe na ciuria iria twina cio na tukwambiriria na giki pastors muriega muno nie guku gwakwa itari mbeca gutire wendo guku maundu ni gucira transactional hindi ingi ngwihuria ingarehe thina biu muthenya uyu ngingetwo ndi muthitange na ngaheo warning ngathomerwo thitango ati ni aggressive behavior na imposition ndirona guku ndikuihuria ringi kungikinya haha mundu abatie gwika ati arerirwo athire kuihuria arathitangwo no wene aramenya ni tondu tari kanyamu wira thira kuu muci ucio kenjuge atiriri wendo wathira ri maundu ma mothe mangi matuikaga ni biashara riu haha likuonania atiriri mutumia ndamwendete ni undu wa we gukorwo we value yake kuu ni bia na nona what is the difference ni goka kiuria atiriri difference ya relationship teno ri na mutumia uria we handu ja agika trade ri ni riko it's almost zero tawe street ni ira mutumia atiriri ati I make up her mind aikoro ni no mwaka biashara ikihurwo ri then how dikuona wendo kiriho na diraiga mutigane no ni mukwenda ku review gihiko kiu kianyu
na probably mucarie counselor nikio tuga atiriri foundation ya kihiko ni very important. Agreed. Todo ungiha gukorwo na nikio ona kambuni gika training andu niguo makamenya product ino turendia niki. Todo he andu mendagia product just for the money. Na no ma compromise standard. Yes. Na he andu maigira makaga twendia product ino todo turenda ikorwo andu maiganire. Riu nakio kihiko ri hiana product. He mundu ngiuka tondu arenda bia kana arenda ku receive kiria gi thiini wa kihiko kiu kuma kwi mundu uyu ngi ni mutumia kana ni muthuri. Okay. Na he ungi ugaga ndoka ni tondu wa value iria twenda tuonganirire. Riu hakona ni thiini wa kihiko giki ti value rongerereko ni andu ni mundu uracaria gwiyaka through a transaction. No kerugame riu giki kihiko tondu utakiri na mbeca riu ni kurugama. The most important thing ni ku review tondu magitikira guthie counseling ri mari eri macenjie meciria ri no menya andu ingi muno ni mahikanagia for wrong motives. Na motives icio itingicenjia tondu atiti mundu ndamwendete no agacoka kona atiriri for me to progress no ko ni nyonaga mbia ri haha uguo ri he andu makenagio ni mbia macio na ndona andu ni mathekaga muno mona mbia koguo yakona atiriri mundu uyu hindi na mbeca ri niguo nie angenagia niguo njiguaga ngimwenda ni to ri ungiuga mundu angenagia ndekira nguo njega niguo akenagio ona muthuri wake ena mbia na ni mentality wrong kuma haria umite negicenjio ni githomo nikio uiguaga couples counseling kana couples seminar koguo angegabia ndangimwenda no age kwendwo. Na njuge atiri hihi nyongero kaundu kanini bonaga tonya he andu magika dating akiona muiritu uria endaga aingĩ ona mũndũ nĩ athiĩ kinya akoya karũni kinya afuriza koguo muonire maisha nĩ mbeca nĩ mbeca na muthingi uria akũrire naguo nikio oguo mero nĩ mekwenda counseling niguo mamenye atĩ nĩ maimire stage iyo no no egona mwana kĩ ũrathikĩrĩria rĩ ũngĩona mũndũ enda kũhikia rĩ tiga kũmuonia maũndũ mothe wĩna mbia nĩ mbia tondũ we hihi amũrirĩtire na mbeca nĩ ekwenda geru na ũgima wa kweheria mbia one uyu ni guikarania hamwe ni uturo koguo cirio nake na hiyo na njuri atiri hi mwana muthuri ni akwaga karite hara no ni kuria thuri maharaga makarakara throughout aguo ne kuona mundu ngihinda rakena no yo nake ni mugakaru throughout ona amuria kaundu ni kunegena ni kuguthuka o ere ni meyurie ndigigo uguo mutumia kite no wega ona ndagirwo ni kurivoti muthuriwe no ere ni macoke magomaniro-ini ma njira ona thina na ona andu arĩa ndaiguĩra tha nĩ counselors ta inyuĩ tondu muikare imagine muikarĩte thĩ cira ta ũcio tutindana mo akanenjitagio eke ndio wega uko professional haya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria pastors mũrĩega ndĩ mũciari wĩna kĩeha na stress mũirĩtu witũ nĩ atuĩkire lesbian arĩ o college ũndũ warehire thĩna na thoni na agĩcoka akĩũra mũciĩ mĩaka 3 ndarĩ atwarĩria mĩario ĩrĩa ithe aririe nĩ mĩario mĩritũ mũno ngaigua kĩeha niĩ ndĩ mũciari rĩu atĩ nĩ athire akĩhikio nĩ mũirĩtu o ũngĩ kana agĩkĩhikania ndingĩmenya na kahinda keho-rĩ aracoka aratwarĩria aroiga no ende gũka tũcokie thayũ na mũno acokie thayũ na ithe atĩ nĩ athĩnĩkĩte mũno na atĩ mĩario ya ithe nĩ ya mũthinĩkanĩrie ngoro no ende ithe eherie mĩario ĩyo no akoiga atĩrĩrĩ niĩ ndiroka kũmwĩra nĩ ndigĩte ũhoro ũrĩa ndĩrenda mũnjĩtĩkĩre atĩ ũguo niĩ nĩguo hana atĩ na tũngĩenda rĩ ona no oke na partner yake tũmũmenye ndĩta mũtumia njĩke atĩa ũyũ nĩ ithe omĩte kũma mwena ũyũ ũngĩ nĩ mwana na mwana mũciare ndateagwo tũrĩ a kanitha nĩu ningĩ kuga atĩ gĩko gĩkĩ areka nĩ gĩko tũngĩtĩkĩra ũyũ nĩ mũtumia wĩna ndairema ũyũ nĩ mwana mwana mũciare ũrĩa ndangĩteo ũyũ nĩ ithe nĩ omĩte na kĩo nĩ mũirĩtu aroiga niĩ ndĩrenda tũcokie thayũ no ndiroka kũmwĩra atĩ nĩ ndigĩte I want you to accept atĩ ũguo niĩ nĩguo hana that balance bonaga tona kona kesi nyingĩ mũno kwanja tagu of late nĩ cigĩte mũno icio cia counseling cia airĩtu kwa mweru mekwenda ũtuĩka lesbian na he ũndũ nyonete gũtirĩ hĩndĩ ũkahota cira
wa ngoro ya mundu na haro uhotagwo na wendo mundu amugucagia ukahora na wendo ukahora na wendo ningira muciari atiriri ambe separate maundu meri giko kia moiretu uyu na gukorwo mwana wake tondu hena maundu meri tofauti na bemwe ni mwana wake no ni mwana behaving badly ni tobe toherie behaving badly tobe tunyite mwana mwana ucio mabe mamwende tondu ona he wendo angimune no uri uramuthinikania aramuthinikania kuria kwaria lesbians no angimuguciriria eithe na amugucirie na ciugo cia wendo ona mwana wendo ucio no umuhote aigue ndingenda kuhitiria baba ringi reke ndigane na maisha maya ko ngiuga atiri we mutumia hoya warigithio muri atiriri mutikoke kugweta ndeto ici cia lesbianism enda mwana uyu tondu nangi kamuruma athio ni ogwatiri ithe no agatihio ngoro koguo ni amwende na ndakae kwitikira uguo areka ona matige kwariria no mwana angigucio na wendo ri muka magecokera makaiga baithe uguo ndireka gutiagirire ni kesi nyingi muno ngwicire ni ndanaikarira thi na ndo amagucagio na wendo tondu magigathi hau bwana gatonyeri he wendo na maigaga tiguo kuri maigaga atiriri haria ni monete wendo na understanding kiugo understanding umiritu ni arani understand koguo ingiuga ona inyuĩ muhe wendo na understanding no mutigagĩtĩke atĩ ũkĩrathima lesbianism matigakũrehe mũtumia ũcio ũngĩka whoever the partner is ayo adakinye kwanyu no na mũthuri no agakarĩa mũhũre na ti wega na ndikuga mũhũre tareke njũrie nĩ kũrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtwaraga mũndũ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo atĩ na aciarwo agakorwo ndarĩ kiria kigucagiriria mundu uria kwiragwo opposites attract ugwatuika ati riu wiring yake ni yathongomanire ati riu we araguciririo ni like poles I mean ni kuri wiring te yathongomanire ati no giki ni kiundu gitari control ine yake itugi atiriri research ni kitwo nyingi muno na America ni mekite research no matire ma connect undu uyu wa homosexuality na lesbianism kwe genetics at all okay ni nature ikiria gitagwo kuringana na mukurire wa mundu na choice ya mundu yes he mundu gitindikwo detoini ni tondu he maundu mekikire mundu mwana abuse ahakoro ena abuse no korwo ni kamwana gakurite na maybe na mama wao na meka maundu macio no na gakathomithio na nikiwonaga ciana nyingi iria cionjagiriria maundu ma lesbianism na homosexuality matianjagiriria gutie mundu anjagiriria mugima manjagiriria me either primary kana secondary tondu hindi niguo maciria matakorwo mafomete na matihotaga kumenya consequences ciondu nikiona atari ukihe kiria gikaga maundu ma risk ri no kiaice nyumba iguru kina miaka 6 na gitirona risk tondu hakiri ciao itikorwo ikurite no he maundu mangi macungagiriria agikorwo number 1 either ni uko na bara mucie ndi mundu ucio muiretu ucio no amene ithe kana akamena thuri tondu akona te agikwa thuri makoo mahia no uri ona kabao ikona muiretu na hakengoma akahaririria mundu uhana tao akamaguceria na niguo ndimwire ati homosexuality ti kindu gikoragwo ati magicaria ti ati ni muiretu ko kenda muiretu ri ungirora thini wa relationship ya lesbianism ri he uria gikoragwo wetu wa muthuri sure koguo ri in the real sense ri muiretu ucio akoragwo bado agetha muthuri ndakaiga ati ni muiretu ungiendete akoragwo agetha muthuri nake uria uguo wetu wa muthuri ri nona nake akoragwo akietha aretha kairetu kayana maybe takairetu muno tondu ngimara matitwaranaga level imwe akoragwo like a man and a woman ona athuri he uria akoragwo muthuri muno na kihiki ko gatiriri nie ngiuga atiriri number 1 matigetikire mehia macio ogo pastor iga matigetikire mehia macio oko ni mwana ucio ni ithe no amwete nie ni ngwendete no ndingirathima muturire waku ni tari mundu igetiriri ni ndacoka taru thirikari mundu igete ni ndemuici ni ndacoka gwe thirikari munjohere no ndigutiga wici
no menya thirikari yo nä gå ikia handå thä ini tondå ndå natiga wä ici koguo må ciari å cio må take stand yanyu our daughter nä tå kwendete no tå tigetä kä ra stand ä no yaku ya gå tuä ka koguo rä må irä tå å aroiga ndärenda gå ka nä getha tå nine haro iria cikoretwo ho nä getha mä ario ä no baba akoretwo akä aria ya gå thinäkania yehere koguo na njä ra gå hä tå roiga må thå ri å yå amwä re nä ndeheria mä ario ä yo niä ndirä na å ru nawe no menya number one no mwaka tumenye nä mä ari ä rä kå no kora kåmire rä ngä akä mwä rire kå rä aciari moigaga nginya niä harä niä nä wakua agä korwo nä guo weka you are dead to me thiä na kå wenda gå kuo nä å ndå wa kä ndå gä kä nä å menye nä shock nene må no kå rä nginya aciari no korwo nä guo aiguire hihi må irä akaona mä ari ä no tondå twerwo atä rä rä må irä nä iguaga mä ari ä no nä yamå thinä kanirie no kå aroiga ndärenda gå ka baba anjä tä kä re ta mwana wake na eherie mä ario ä no no ndinoka kuga nä ndigä te maå ndå macio å ngä rora atä rä rä å ngä rora kiugo må irä tu å yå rä arenda gwä kä ra condition ciake ndarenda gå tuä ka ta å rä a wetagwo the prodigal son prodigal son aigire atä rä rä kå ringana na å rä a ndekire rä nä ndä rona njagä te irathimo koguo already må tå rä re wake nä å ramwehereria irathimo no rä a aigire atä nä ngå coka kwä baba ndärire na njuge nä hä tä tie igå rå na thä na koguo njenjie må tå rä re wakwa no å yå arenda gå kana condition cia kå rehe atä rä rä ni ndärenda må njohere må njä tä kä re na ndehe Mutumia ndikari Mutumia kari muthuri ndehe partner wakwa ndehe partner wakwa mwitikire koguo arenda acceptability neno nä kä å ndå kiuma na oko west atä gwä tä kä rwo guo akiuga atä rä rä mwä tä kä rä å guo nä guo hana hau å guo rä ndä må ciari ngiuga atä rä rä tå tirä na thä na okorwo maitå amwe atä tå tirä na thä na na gå gwä tä kä ra ta mwana witå no tå tigwä tä kä ra maå ndå macio reka tondå å guo nä guo aracaria kairä tu gaka ndarora mwega rä ngaracaria gwä tä kä rwo na mä tugo yake yo koguo baba wa mwä re mä tugo yaku ndinetä kä ra na ndikamä tä kä ra no we as a person niä ndirä na å ru nawe actually ona ciugo iria ndä roigä te nä ndeheria bwana gatonye nguo nä yo nä yo njä ra ya gå thiä nä ige ndakamwä tä kä ra na ndagetä kä ra mä tugo yake na gå tirä hä ndä akenda kuona må hiki å cio kana må thuri å cio whoever it is no we ta mwana wake rä tondå o rä a wamuma endo no guo ramå thinä kanie na kå rä a tondå ona manyitanaga hamwe nä kä maiga nä andå marejectetwo na reke ngå re mbona gatonye å nä horo wa å ndaimono må no reke ona andå makona ngoma mbica-inä ä no tondå å nä guo å ndå å rä a watå mire Ngai akanina Sodom na Gomora it's very demonic na ningĩ pornography reke ona njairie ciari kũrĩ atwana tũnini thimũ rĩ ciana ici nĩcio higire gũtũkĩra maũndũ-inĩ ma thimũ ciana ici cina internet cithia kinya pornographic site ciana nyingĩ ndanarĩirio na tũhĩ tugaga atĩrĩ merutĩire pornography-inĩ cia thimũ-inĩ maũndũ mau ma geizi merutĩire thimũ-inĩ na mũciari ũramũne be careful ane mwana waku thimũ eke atĩa nayo angĩkorwo no mwaka mũtigĩre ciana thimũ mũciĩ matigĩre ikambambe agreed we aya ke tutithie tũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ haraya RWK Investments marakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umetefika Super Highway 50 by 100 ne 695,000 na kuwa mala 50 by 100 ne 550,000 brought hidaishi mae dhitima perimita feza shie kuo ne kodigisheria ne madhibitare na shukuru title deeds tayari tosherere Royal Town Pushgate Towers 4th floor room number 11 Kudigani na Ola petrol station Thibone 0769390606 RWK Investments lipa 100,000 anza kujenga mwareki wa wonjoria temine rĩa kũgacĩrithia kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa makadamia nje ya bũrũri Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩtangathĩte kũrũgamia kwa ũgethi wa makadamia kuma tarĩki 2 mweri ũkĩte nginya tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Minister wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra makadamia maragethwo marĩ makũrũ.
undu uria ukuguciriria kigina kiingi gukira makadamia matari makuru maria matumite thogora wa makadamia gukorwo magicoka thi kuma ciringi 180 o hari kilo kinya ciringi gatagati ka 30 na 40. Onjoria aria mari na makadamia thito-ini ciao nao nĩ moritio gukorwo magitwara makadamia macio ruhonge-ini rwa uthuthuria rwa urimi na irio nĩruo AFA niguo kuona kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia thoko cia kĩmabũrũri. Oho Ndagĩtarĩ Karanja nĩ atangathĩte thogora ũrĩa mũnini mũno mũrĩmi arĩkoragwo akĩamũkĩra nĩ ciringi 100 o harĩ kilo. Thirikari nene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari cia matũũra kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ rwa AFA nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũcio. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ũteithio wa kĩmbeca na ngombo nĩruo IMF nĩ rũcoketie thĩ matanya maruo megiĩ ũrĩa ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũgĩkũra mwaka ũyũ. Rũhonge rũrũ rugĩte rũratanya ũtonga ũcio ũkorwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kuma gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ 100 ũrĩa matanyĩte mweri wa kana mwaka ũyũ. Rũhonge rũrũ rugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩcokete thĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yonekire bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mweri wa 6 na mweri wa 9 oro ũndũ ũmwe na gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ ngarama ya ũtũũro hamwe na njoherera cia ngombo bũrũri-inĩ ikoretwo igĩcoka thĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Aya, tugacokereria no ririkane Safaricom no marathie na be na gukungwira birthday ya miaka 24 na kana imagine miaka 24 ya utungata na magagucokeria ngatho wewe mukenya we customer wa muthenya wa mothe ni ndakura mena offers cia guteithiriria we uthi na be na gukungwira omothe no kenere bundle ya 2GB na ciringi 20 peke yake uri ogwika okuhinya *544# kaundu kangĩ kega na ka mwanya nĩ atĩ nĩ ũgũcokerio transaction fee mbeca iria ũkorwo ũrengetwo hĩndĩ ũratũma ũtungata-inĩ wa M-Pesa nĩ harĩ mbeca iria ũrengagwo tũbeca tũnini ũkerwo nĩ transaction fee no transaction yaku ya mbere mũthenya wa mothe fee ĩyo mbeca icio ũkũrengetwo nĩ ũgũcokerio. Koguo angĩkorwo nĩ ũgũtũmaga mbeca nyingĩ ũmũthĩ amba ũtũme transaction yaku ya mbere tondũ rĩu transaction ya mbere nĩ ũgũcokerio mbeca iria ukuhuthirite nikio raigwa andu amwe ira macokerio ciringi 7 ni wacokerio ciringi 13 iyo ni transaction fee ni ndacokerio 7 bob ni ndacokerio 13 ndiraiga ngai agocio wa kuheo ti kuingi aya tugithie na mbere na ciuria na tukuria giki nigetha twambe tutithie tuthomera mohoro ma thaa ithatũ pastors ta imagine mutumia wakwa akihothithia mbeca cia mathiko akoiga brother yake wikaraga Busia ati ni aroragire muka wake na areyuraga ati ahotherwo mbeca cia mathiko na cia guteithia ciana nyinyi iria ciatigwo nie makite pastor bere matire brother aisha kwao ni eri sisters brother yao akuire tene sister ucio wake mukururi ahikite ikamba-ini na ni ahotheirwo ngiri hakuhi 200 ni andu aria marutaga wira nao na ndanoneka ona na kwirira ni ndiramakire ngiheo horo ucio ngarigwa atiriri ta riu ingicemania na mundu anjurie ri ingiuga atia ingiuga ni maheni tondu oiga ni maheni ndwakimwanika ucio sister yake ni ndiramwirire ona akiamakite muno ndoria wife gitumi gia gwika uguo raiga atiriri atia na bata wa mbeca tondu ni arenda kugura macini cia gutuma nio egutuma arutaga kambuni ya ngora na gutuma koguo arenda kwigira wira wake mbeca cia gikuo ti gikuo aratwetiria guku family-ini oe cio mbeca cia thakame no aroiga no mundu aroraga akiri mundu utariho akira mundu muku araga in other words ndareizirwo mbeca njiganu hindi akuire ani arenda tubeca njuge atiriri mutumia waku ri no creative no adeka composition very creative what imagine ona novo na number 1 ni ari mbeca cia mathiko andu aya maiga ni magathi mathiko magathie ku ni kiaroiga koraya tono kore gia akoigania rume gutiaga murata ukuga atiri ni nguthi ngagutwara ukora atiriri eo ndekuheana muthenya ona ndangiheana
kana ige mathiko ni mabakurugamio ni igoti tioi Ndangiaga wakuga. Batikona plan, they work with the timing, mathia o uria marathie. Akiuga atiriri, mutumia waku ri ni enokora. Na ukora wa high level. Tondu no gutunya andu mbeca. Oici. Na riu umenyage atiriri, thiini wa family yaku ri wina mundu hana oguo na mundu utari na tha. Tondu namenya no ko ni kuraga ri rucio ri agikorwo na nyamu ino ya succeed. Gida na mbeca. Anjiria biashara eno ri. Rucio no agacaria mundu ungi. Tondu he andu namenya mbeca ici ti ndathime. Sure. Koguo biashara eno yanjiria no igathie thi. Koguo no agacaria mundu ungi wa kuraga. Na koguo ri guku ni kure gwitagwo guthetha gikuo. Na ni ingeba kuga undu ti acceptable gwakwa. It is not acceptable. Namenya he andu ngirora kona atiriri. Undu ti acceptable kuri we. Na agiko ni ona riu ha ni ngeba gwita ono ko aciari meho ri. Ni andu agwita. Twambe tumenye atiriri mundu ni kiongo giake gi sawa kana ni guthuka githukite. Tondu there is a level. Wahota gukorwo na uyu uri akiuga ena mathenya ma mbeca ri. Ona kiongo giake ti sawa. Korona wa kanyugi. No githogo giake ti sawa. Tondu erarora uguo akona atiriri mbeca akona mundu mukuo. Na akona benefit yake. Na riu ri ni ngeba gwita mucemanio wa family. Twambe tucire ndeto eno. Tondu gwikara na mundu no hakorwo he a very big challenge. Tondu angiakwirira tondu rucio no ageka uguo. He kuriuria na turio hau ririkana kwigagura rucine ni kindu gia bata muno. Breakfast na irio cia bata nicio ikuheaga hinya wa gugitinda wi sawa. Mugate mwega wa kwigagura rucine ni mugate wa King's Meal, ni mugate wongereirwo indo cia guteithiriria mwiri waku. No ririkana King's Meal to mugate mathondekaga nginya ni mathondekaga keki na keki ciao ciukaga na micamo itiganite. No icagurire lemon cake, no icagurire vanilla, oguo wothe we ni ugwibanga wega. Ake tucoke kiuria oria acemania na andu ri mamwire ni ndirakeiguire uria family yanyu ikoretwo ni kiundu mutumia waku na ndiramuikeirie 500 ni anjirire brother yake ni areyoyagire na aroraga mutumia no abona gatonya aroiga njugi atia riu njire andu ya ni mutumia wakwa ni gona family geretie nayo bia kugagana aroga mutumia na areyuraga ni na meciria moru piu mutumia ati na nda ruga hothero mbeca cia mathiko na cia twana twatigo ena meciria moru mathakame tu riu gwiciria ni he kuvatara ere mundu amuria mure tafadhali na mutumia wakwa niwe wina ndeto icio weheria hau completely ugaria mutumia wakwa niwe wina copy no wangika tondu riri ndagiuga atia ni amwire aria na ucio urakwirire niwe wina copy na tondu akena thimu ciake ucio urakuria ri riu ri mutumia ni akamenya tondu gutire maheni mbona gatonya matura muoyo hinde inene maheni ni matengeraga no ninge matire maguru maraihu matithia haraihu maheni mathia magathira hinya o mari ugakinyira maheni no kahituka ko ingiuga ate mutumia etere no eguconoka very soon na ngocirio ni don't care ni mbona tonye kwendo matamakaga so what ni ganyita na gukuria ru hau kiu niki ona ngiuria kaiga so what na thina mbere na kuria gaji he angika uruta kawa no gatume maremo na egukira ingiuga atiriri reke kitaumana kitamramba ithe tigo ndiraigure kwerigo kindu gikiri kitamramba muthuri nduketekia gwi contribute kana kwihohithania nake kana ngirici 200 aige cokio no ugacokeria u mutumia atangicokia thira ni riri he hindi biashara igakorwo atiriri no mukariaga mbia ici mwitikira ndeto eno arehe ngima murarehe ngima ya mathiko tondu tuge atiriri this is just a conmanship. It's conmanship. Tumeheyo na gikuo tondu he andu mahenanagia na maundu maingi ni ndarahurirwo ni mikora this is a con woman. Riu we ni wogutua atiriri kana ni ugikara na mundu urikoragwo thiini wa nyumba yaku e con woman na kana ni mukuria mbeca cia werere tondu hatira na kirathimo haha in fact ifukuria ria Zekaria riuga atiriri Ngai ni agatuma kirumi kingire nyumba ya muici na ni gikanina nyumba iyo na maundu mothe methini wa nyumba iyo koguo giki ni kirumi mehingurira ni ndi muthuri to uyu ngiuga ati ici ndigwitikira na ndikwenda biashara eno atol
uregane na biacara yo kwanjiririo tondu riu muri koragwo ciana cianyu ni cieohanithia na kindu giretwo gikuo Okay. ogwe kugaga Hey. Mutumia murito uyu. Haya, ke tutithie nigetha tuthie mohoro-ini